Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu mitino ya mwaki mwena ũyũ wa Nyahururu ironeka kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie na njĩra nene kuona nyũmba makĩria ma 15 nĩ ihĩte na gutiga ene makinyamarika. Na kũringana na Shadrack Mũrema ũrĩa nĩ ũmwe wa thaiti rĩa mogwati ta maya mwena ũyũ, nĩ atĩ mĩaki ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte ta ũrĩa aratarĩria. Mwaki wakana nginya iria-inĩ kũrĩa kwĩ maĩ. Uguo mwaki gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩakana na gũtirĩ hĩndĩ handũ ũtangĩakana. Mwaki kĩrĩa wĩkĩte kĩrĩa tũngiuga kĩracũngĩrĩria mũno mĩaki mwena ũyũ thikũ ici ni climate ĩrĩa ĩkoretwo kuo weather. Nĩrona thikũ ici kũrĩ na riũa. Mwaki na ũcwanaga na riũa nĩ ũndũ ĩyo nĩ factor ĩmwe. Ruiga ndeto ya mĩaki gũtumũka nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtiga andũ aingĩ na maithori. Kuona mĩaki ĩno yatũmũka andũ aingĩ nĩ maceragĩrwo kũmamenyithia ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na mahinda marĩa makoragwo magĩkinya harĩa mĩtino ĩno ĩhanĩkĩire magakora indo nĩ ihĩte hakuhĩ ciothe. Rĩrĩa mwaki waumĩra, we ndũgatinde ũkĩamba gwĩciria ũrĩa ũkũhoria. Ambe wĩcirie ũrĩa ũgwĩta ngari ya mwaki. Watigĩrĩra nĩ weta ngari ya mwaki, ona okorwo ndũrĩ na namba cia ngari ya mwaki no ũkorwo ũtakĩrĩ, hũrĩra cibũ waku wanyu. Gũtirĩ cibũ ũtarĩ namba ya borithi kana itũ ya andũ a mwaki. Okorwo ina namba ya borithi no ũkĩhũrĩre rĩngĩ okorwo nĩ OCS. Mũhĩnga mũnene ũrĩa ũratarĩrio nĩ athaitĩria ya mogwati nĩ atĩ wagi wa ũnyitanĩri wa mũingĩ no ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria o kwaga gũkinyanĩria ũtungata wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũtugo ũrĩa marahoya ikaria mwena ũyũ gutiganĩria. Kama wananchi wanafaa kuwa na kule tu cooperation. Tukifika watu wache tufanye kazi yetu, tukihitaji usaidizi wao tunawaita kuja utusaidie hivyo. Lakini ile kuja unasema sisi ni kama sijui hatujatrainiwa sijui nini, watupatie tu nafasi tufanye kazi yetu. Tukihitaji usaidizi wao tutamwambia wewe kuja utusaidie hapa na hapa, bas kazi itakuwa sawa. Kumana na ndeto ĩno mũingĩ wa mwena ũyũ ũrathingatwo kũrũmĩrĩra maũndũ na mĩtaratara ĩtiganĩte nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno mwena ũyũ. Rĩrĩa ciana irĩ mũciĩ makaga gũcitiga, makatigaga mahingĩte nyũmba. Nigetha ũhoro ũcio wa ciana gũthaka na mĩaki-inĩ, cases icio nĩ cikoretwo irĩ nyingĩ mũno. Cikorwo icio ciambe ikorwo ikĩnyihanyiha. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo kĩenda gũcemania na mũtino oro wothe, ĩndĩ ĩkoragwo ĩgĩtũkora hĩndĩ ĩrĩa tũterĩgĩrĩire, na nĩkĩo nĩ wega kwĩmenyerera mbere ya ũkinyanĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, nĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.